thingira wa iregi na maundu mamwe magwetwo ni ati mundu wothe kana minister othe aria makorwo magicaina kandrathi ciao ati wira wao ni gukorwo ukirorwo na thutha wa uhoro wothe wigakinya June ya 2025 no nginya mundu akorwo na report card yake ya kuonia maundu maria mekitwo no thiini wa bururi ni maundu maingi muno marathi makiyumiragia we kanitha no ukirite muno yes na ukaririria kindu gigwitwo ukauga thirikari ina maheni uguo niguo kanitha urauga no ukauga maundu maria mothe thirikari iranire matironekana makihanika na riu ona horo wa kandrathi gukorwo igicainwo tareke turore tu hanini nginya utwika ati nginya kanitha no acokia kigina kiraheanitwo ni munene wa bururi. Thank you. Nyabe juge horo cio performance contracting members of National Assembly muno bunge ya bururi ni kwenda menya niyo ina wira niyo wira wayo wa gatatu tondu wa mbere ni guthondeka mawatho wa keri ni kurugamirira andu na njira ya gutwara mathina mao na mateta mao thiini wa bunge na kwarokiti mbeca na maundu macio wira uria ukoragwo wi munene to me no wa oversight maundu mothe mathuka mwena wa executive tutige ku blame executive we wika to blame bunge ya bururi to nio magunu ku oversight andu acio we agikorwo thia gukoma uteko oversight wathondeka mundu we minister kana PS ni murata waku ni bosom body ati duramurora inyu ni nyumu na maitia maria manne ukira cabinet minister ucio kana PS ucio koguo wira wanyu ni munene muno haha tie igucunga lekei andu marutithirwo wira uria magunu kurutirwo na mugakoragwo mugitwira na ihenya andu matararuta wira. Having said that tugikihorwa kanitha Mike ni juu ni heartbeat ya raia ni heartbeat ya bururi mundu wothe kuma mwana abagiria na guthii kanitha mbere ya gaikia kura kana akoya kibathi kana ageka ate ukoraga kwina ciana cithire Sunday schools ciukite cia batirite ci builditwo na mutaratara ucio kuma kubatithio na gutiramakania kana we mwana wa gitonga kana wa muthini kana wa mundu wa gatagati-ini ciana ni thia kanitha-ini ukabatithio ku ugeka ate mwendana na mundu waku niguo kinya mugie ciana icio murigero kanitha-ini o mwike uhiki mwathi uguo mugathi uguo mugakinya handu kinya wagia gakari wa ganyumba no mutungatiri uri kurathimira no uri kuhingurira uhiki maundu macio mothe ri wagia na kagongona nowe wekate mutungatiri ni oe mathina mahandu tigona ri andu mathia o makora no magatuika ni mukogia na kiundu kingi koguo kanitha ni koragwo ya bata muno na kanitha nayo ni thirikari ingi tukarigana kanitha ona ni kona thukuru kanitha ni koragwo na thibitari kanitha ni koragwo na maundu maya na maria mangi matiganite koguo ri mena interest handu na stakeholders but more importantly warwara kana wagia mathina maria wagia intervention ya mbere koragwo wanjagia kwaria na kanitha kakiuga kanitha na thirikari tiago no gukorwo ikiuranwo tondu iraruta wira urathi kuhana to rahanana na ni irathi twaranite uguo no horo wa kanitha na mbeca ugathi ugatuika no ahuthika gukorwo ati ona atongoria aria turagia mabatiritio ni kanitha kinya makinya hau gikiro gia gutuika ni macagurwo ati mundu ucio raingira kanitha ugakora gwacenjia kinya service ni yacenjia nagoka kwanza athite haria mbere ona ni amenyaga aigwike njamba ikara pie wake agoka akaingira gwatuika mwinganie nja service igithia na mbere na kono muhunjio raria gwatuika itene cianjia kwarwo ikihuragwo sanitizer tondu mundu uyu ni oka mucagure kana utari mucagure akiuga atiriri these are the things the cultures we need to change ati ndugatuike we kanitha we collaborator kinya mundu no atuma raia yagia na confusion na andu amukire guku makwihokete ndugathake na mundu maikiuroka ataima na bingi mana igana rimwe kana 50 agatiga gikabu-ini na agetikia ne kuona undu ungi no no we mundu ucio wina witikio waku na njire wa mwira riu turathie kwi Mike Njenga ukimenyaga Mike Njenga we ni ui ciuria nyingi ni irori uhoro wake no wa guide congregation ni wa meratiriri mundu uyu niwe mundu ni atuike MP wa Kabete niwe turona agirire ukamuhe podium ona akorwo imite na ukamwabatiria kinya gatuika ki ngari iri roka nayo mbeca irio waruta maundu macio no maragaide andu kinya magatuika ni makirehe maundu macio kakiuga atiri ona ko Catholic ra uthirire watho utari uratuika watho tondu watho ucio wa public fundraising appeals bill is still a bill in the Senate uguthio ukihituke na concurrence ke the National Assembly ukinyanire ni gugucenjia
na ndirahoya gucenjie no ritu ti tore tukona Elections Act ugaga 8 months githurano gitietie meri na ndungika harambe no ni cio ituturagia ukoraga kinya harambe ti ithurano itigitie thiko igire kana kinya muthenya wa githurano ri abunge no mareka harambe ona akonde gwika atumangania na ni tuwi na wathorega either directly or indirectly ugeke riu nyamu no ahituka into law kinya umenye kinya uthoni riu ni urithia county government wa county executive committee member kana minister wa planning ukamuna no enda permit de nothoni na ti nuclear family ti andu akwa tu family yakwa ni ndirabatara support ya raia kana kunyitania na raia na ni hari koro hena mbeca ukaheo permit ya gwikande toriko akowe no hiki akowe na maundu ta macio marakonia muingi undu wothe urahutia muingi na mundu no anegene uge dinatwarithio wega ni ndetoriko koguo hara watigirio na nikironire in his wisdom the deputy president Professor Kindiki araugire no ni taithi tondu kanitha ndukugirio kuheana taithi kana koro yo akama tawe ne jo akama ndukugirio kuneana kanyamu gakama kau ne kana mutaratara wa kanitha wiho na is registered as an association koguo ho atire na thina no hagi uroka ati we ni wina uthoni ugatwikira ithuothe group yaku umenye ni uri fataraga permit na reke tumenye haria tondu bunge no igithie flow-ini ya bunge hieri ucenjio but the final product ira tuli korona ha ni tuli ukatukihe andu itu ndeto yo niguo mamenye how to interact with this law because to me it is a very good law ni ndirikena riria kuri twika we akorwo MP no rarugama kiamba ngari yaku mitigage kabete niguo andu matikone ngari yo nene magucagure ni undu wa ngari nene ukana matatu kana na andu thikana na board na maguru tondu influence no andu makona maundu macio mara influence andu itu magekora macagurite andu ara matagirire all levels of these elective positions so Archdiocese ya Nairobi tongoretwe ni mundu gwitwo Archbishop Philip Anyolo macokie milioni 2.8 imwona iratumetwo nginya na thimu what PO box return to center tukinyete haha o ati ginya riu tondu gukinyete handu kona andu matie na guoya andu matia maka na andu riu ni ta makinyete handu makauga kiodire besa ni njoki vita jenga reke nyambe ngwire kanitha ni okaba ya ithue na thirikari na ica ikuhirira riho kanitha ni tayeheririe kaba gwi thirikari uguo thirikari ni teratohohika ndiramenya riu ni kwiri for the first time in life kanitha kweheria kaba thiini wa thirikari ni undu wa kugio ni thirikari ndireciria kanitha to niwe kucenyaga andu aingi muno every Sunday na every day ndeciragia tayagirwo gukorwo independent tayagirwo tuo kindu independent yongererwo thiini wa three arms of government ona gutwika ya matingitikira watha ici matingienda handu andu marakusanyika githemba kiu andu aya riu ni makurire na ne njugaga wega muno ati ni mekwenda mataro ni mekwenda kirira thirikari no ni kwenda kirira gitukanetio gia kumatara tondu matiramenya kuria marorete na matiramenya kuria marakinya hindi rio kuigwa kanitha ni acokia mbeca ni ndirona ari wega hakwa mwena wakwa nigetha gutigatwike ati kanitha ni rahakagwo mundu uri ungi mbeca icio korwo ni ndiroire nie ingirathire ngure mituturera igire ndware turukana he andu marie mauge president witu ni aratuheire mbeca na thirikari na maratuheirio na turanywa andu aya ni marathiirwo ni urathi urahinga na ni meritwo hindi imwe ni muthuri wetagwo Mugo wa Kibiru ati ihe ni igacokio maithe thingira imahekirira magereire gucokio thingira mambe maheo kirira matanathie na mbere mubunge wothe urirugamaga na senate thiini wa bururi agereirwo kuingiraga kuri andu agekwo vetting ni andu kuringana na kiria uraria ti mbeca iria uraheana na ngari tondu thiini wa kundu guothe nyonete ground mubunge athurwo oraga miaka 5 ahituka ora miaka 5 agwa ora miaka 5 na riu ni kugaruruku muno tondu ndirarora ground ndamithomo guo ngarigwo ni ku campaign gekirwo ndirarigwo makauga atia kana mundu agokauge ni ndirekire kana ni ndeka na riu ngithi kundu ta gwitu gutura kuhinguragwo baracia mau kuria rari nginya ona ni ndirogika mau igacoka tondu kuma hindi ya Kibaki guturaga bara ya mau road na ndekagwo
ituraga ne turahingura bara ya mau president akinya MP aria meko maturaga ne turahingura bara ya mau ithu tirenda bara cia mau riu turenda undu toria Munyui auga ati ni wa saina undu no rumanire to gucaina tu matigo kinina mafuku ma gucaina na turamu tondu gutike kindu turateithia riu ni hindi ya thirikari yukire ithie ground ithikiriria Wanjiku arauga atia yambe ikiguo Wanjiku areka tuone kana ni megwithambia na miaka eno yatigara iri umwe na ni hinya muno ni ndirona hari hinya muno tondu gutire andu mohigite tandu aria me thiini wa Kenya ngwiciria riu tuhigite 90% ti tore tweragwo tene ati uria kurathi uria kureka tha ici Wanjiku ni mugi muno na Wanjiku ungithikiriria Michael Jenga uthikiriria andu ground ona uria ndiona makindumira message yaha urathikiriria ukaigua mundu aikwira ndari kiri ari menya riria na ari korwo thirikari no eigwe ikiongerere maundu macio mangi mothe na yongere maguta tondu to nginya mundu othe akorwo ena ngari yambe guithie irio mundu uria wi kuria thi ahote gukinyira irio na ahote kuria irio tondu wa mbere ti fertilizer uroko tari mukinyaniru ogwo irio itikura mutu uria wiho riu ni gwakinyire handu ti njogo ndungiria njogo kana ni mutu uria wiho bata ne ngima egwenda ogwo ni ingihoya muno thirikari etekire muno guthikiriria Wanjiku ena thina kuria ground ti kwega Michael ni koru kuria ni koru ni ndirarigwo muno marenda atia tondu he kaundu marendete kurehe kuria bunge ngiugiriria hindi imwe marendaga kurehe parliamentary system niko marahenereirio nako nigetha president tondu we ni aramenya angicoka ground ndangigwika riu nginyagia haha athuragwo ni abunge marariganirwo atiriri ao maracoka ground kwi Wanjiku o uria marorira tugikaugiriria muno matinahota gwatwara tondu kindu kiria mareka ri ni kuhumbira to maundu gaka gakahumbirwo na gaka uyu wa impeach akahumbirwo na gaka kangi gaka na kogoka akahumbirwo na tumondo turacaino hano tutirundu turauga ogwo ndu uria wiho kuria ground andu akorwo ni metikire mathi kuria ground mathikiririe ri na matige gucokotha kanitha matigane na kanitha tondu cio gituhoyage no tukiurire ithu turairwo kanitha wa Anglican kuma kiambiriria nginya muico ogwo ni kuga twatwarirwo nyumba-ini ya Ngai tutiaciarirwo tugitwarwo thirikari igatubatithie tondu ndiri na maundu macio ndiri na mandate macio mangiheana itio toguo president auga judiciary ndingi succeed mate kunyitana na executive ndingi succeed tondu niyo mekure iguru matari na ground riu niyo maundu mothe tha ici ona mangirehe mbeca ni cikurio kurio ni mekurio tondu no citu mbeca icio no thiini wa miaka eno iguka ri miaka iri ino marutite no ageire gwaka barabara kuma haha guthie Mombasa dual carriage ithie nginya Mombasa na miaka iri na kurerekete riu gutire kindu githia na mbere andu aya maraingira na nikio ndauga bunge ni mekwenda gubetwo muno na senator angikorwo he mbunge wakite nyumba ya CDF ucio ngeroka agatharia atetiwe wakite na ne mbeca citu ukona andu acio mutwe nduraruta wira wega ni mekwendwo vetting njega muno vetting kwi Wanjiku na ni megwikwo vetting gukorwo iguru we uguo ni kuga ati thirikari ndiri kindu ikinyaneirie miaka iri iria marutite gutire kindu Wanjiku angiona auge ati undu ucio ni ukinyanire gutire kindu onake ona wenyewe gutire kindu mangirugamana nikio rona marugama hara marauga ni gucaina maracaina mambiririe gutire kindu marauga ati ni mekite tondu gutire kiuria giakwa ni atiriri waingira thirikari na nikio ngugite tuwe thirikari ta timu ya mubira yes ati kirabu kia mubira ni kire mwene wa kirabu ni kuri coach uria o coachaga andu aya kana uria munene wa club manager coach ari oho na kuri athaki kirabu giki kia mubira itagwo Kenya ene ni ikia kura ene ikia kura macoka magathura president manager wa kirabu giki then gukagia ma coach mangi guku na kuri ona athaki riu aya tuona makicaina indo guku ni twagithire nginya twikinya next season tondu ndaro haha riu ni ta ni siraba ana Arsenal ya next season episodes nyambe juge Gen Z's marari guku na ndirona ta turariganirwo among the things Gen Z's manegenaga ni horo wa kanitha na influence ya kanitha kinya magikinya handu kana imagine magithie makairuga makanitha-ini nja makauga ni turoka ona kukugeithania Nagusia Catholics are aligned with uria raia rauka. Na I'm saying this with a lot of respect.
tondu horo cio wa gucokia mbeca ri na gwika maundu macio marauga atiri no mwaka riu tukinya handu hangi na ni andu mamirore positively matige kumirora tari president wero kana ekwate. Obviously the fact that marandikite marwala the other day ri na makauga marenda maundu ndama it is possible gutinagia na mitaratara ona president ya committee ni tuigua ri kwagiru ni kugia na mitaratara ya guikara thi backend na guku tutarona ya kwaranĩria na Catholic kumena atiri this is what we are implementing, this is what we are doing, turorete ha turoraneti ha concern cianyu ha na itari iri turaci address na njira iriku. It is likely ino ni kuga tutiri turakinya hau murageria gutu tutikwenda gwika maundu publicly no guti undu rathi na mbere na uku ki backend gauga kanitha oguo muthuri oiga ni ya bata muno na ina role nene muno ya kuthaka na kanitha nayo ni wihe mahitia na korwo ikite consistently igakora ni yakinyia andu haria matagi no gukorwo makinyite but mahitia thina ti mahitia ni gucokerwo mahitia ro macio. And I'm saying this country can be a better country. Uhoro wa influence cia naja cia maundu matakonene no mutcaguranire na mwikira wa maundu ingiehera siasa-ini citu, including influence ya kanitha, including influence ya mbeca, including influence ya maundu maya mothe. Tondu na muthuri uyu akiuga wau arauga maundu mega muno ati andu ni makavetwo ni raia ri raia eno no yacaguraga andu acio. I will tell you this for free. Andu a Kenya a Mount Kenya region mauga Mike Njenga niwe marenda uyu niwe marenda president wao, niwe marenda atuike kiama kiria goka nakio andu aria gikaneana ku ground nio makaheo kura. Ona korwo mundu nuramenya mundu madagiteithia andu no ni aheo tigiti wa kiama gitagwo Michael Njenga uramukora mundu ucio niwe MP ona ningie kumoge o haho rwaigaga no ararumaga irokiugaga mundu atuikite arari gavana waku nioka niekira uniform ya mwendo ungi nita mundu wagurwo muvira timu ino athi guthakira Manchester ndaga kuingiria na riu ari ona players mati celebrate gi maigiria timu mathakagira aya ni gu celebrate few maigiria mwena uyu ungi nikio rona nio maruma mwena uri ungi gukira we mundu wa kawaida urugamite ha. We are saying raia ri oguo kanitha rathi cenjetie na raia ni cenjie yuge we ona wagera gacira kariku ona we okira mwanya uriku no tugacemania nawe haria na tugagutuma back to sender tondu nitu niguo mugeka menyonyo finally ri we are ready for you. If the people do not change, even if the church changes, tuli koragwo ro taria tuli nitakiria twetaga thini wa for the mark timing at a hold ungitindo gikoguo rugite uguo no guthigina guthigina but ona wira ni wiragwo ungioya ihigo nyite uguo Mike wai urugame uguo utari travelete ona ikinya rimwe utakinyukitie you have not worked tondu gwitagwo wira work ni load times distance traveled luko guaiko ni higo nyitete wa ukunoga no thigine na uneke guoko no nduri wira waruta ndenda turikiria hau kiumia giki giukite o muthenya ta o muthe yes samanio haha absolutely na mwathie muthome athamaki first kings yes athamaki wa mbere 12 good thoma yothe no guhutia o hanini yes kamwari ga ithathatu athamaki wa mbere 12 guhutia o hau kamwari ga ithathatu kauga nake Rehoboam agithie kuhoya kirira kuri athuri kanyanjiria hau iguru hanini inya kauga watho uria thoguo arathanaga naguo urari muru muno na murigo uria aratukuithagia urari muritu muno na tondu ucio ungituhuthiria murigo ucio na utume muturire witu wagirire ri nituru gwathikagira thano kauga nake Rehoboam akemacokeria atiriri thiei mugacoka thutha wa mithenya 3 na wandu acio magigithie 6 na Rehoboam agithie kuhoya kirira kuri athuri aria maheaga ithe Solomon kirira hindi iria ari muoyo agikimoria atiriri ni utaro uriku mukuhe niguo njokerie andu aya na wathuri acio makimucokeria atiriri angikorwo ni ukwenda gutungatira andu aya wega macokerie macokio mega na ni mari gwathikagira hindi ciothe mahuthirie muturire nake agi
Kenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze